Mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo Festus Muthomi akundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 7. Mĩaka yake 3 ya mũthia arĩ araikarire njera-inĩ ya Marimanti thutha wa gũikara njera-inĩ ya Meru kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Kĩrĩa gĩatũmire Muthomi ekore gũkũ nĩ kumana na thitango cia njũragano iria etĩkĩrire mahĩtia make, ũndũ ũrĩa watũmire kĩoho gĩake kĩnyihanyihio. Nimesafu kutoka rumandi mpaka nikafungwa. Na tayari kwangu mimi nimeona ya kwamba nimesaa kosea Mwenyezi Mungu na nikakosea dunia yote, kwa sababu ya hiyo kesi nilikuwa nayo ya Manda. Lakini Mungu alinionekania ikawa manslaughter, kwa kuwa nilikubali kwa vile nilitenda. Na muthenya wa ira Muthomi ndarahotaga kuhitha gĩkeno gĩake, akiugĩra ũhoro maabitha njera ĩno ona oho arĩa angĩ. Gĩkeno gĩake kĩnene arĩ gũcemania na mũtumia wake ũrĩa monanire mĩaka 3 mĩhĩtũku na ciana ciake 4 iria atigĩte. Tulikuwa na bibi yangu hapa 2018. Tangu hiyo siku zingine zote hatunjasaonana na macho, ni kuongea na simu ya Olofea, kama vile mkubwa wetu ametusaidia sana. Nafurahi sana kwa sababu tutakutana na yeye macho kwa macho na nimuone, na ule ujuzi ambao ako nao apewe fursa ya kuweza kuendeleza. Kama sasa huyu ni fundi ambaye amekamilika. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno aroiga nĩ harĩ bata arĩa maikaraga hakuhĩ na Muthomi mamũteithĩrĩrie gũcokanĩrĩria mũtũrĩre wake nĩguo ahote kwambĩrĩria werũ, no ti kũmwamũka ta ũrĩa aingĩ mekaga. Makosa yalitendeka na pia kuna wengine walihukumiwa bila kutenda makosa. So wakati mtu ameachiliwa kutoka gerezani, jamii imchukue positively. Ni watu ambao pia wako na maisha ambao wanataka kujijenga, wasaidiwe wajijenge. Akiuma njera-inĩ ĩno Muthomi arĩ na ũgĩ wa gũtuma, ũgĩ ũrĩa aratanya nĩ ũkũmũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kwĩmathĩra. Na arĩ ta njĩra ya kũmwendithĩria mũtũrĩre mwega, Muthomi nĩ atugĩtwo na macini ya gũtuma nguo nĩ maabitha arĩa maramũrangagĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.